Nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra arutwo arĩa marĩkia gĩthomo kĩa mũthingi nĩ magĩa na kanya ga kũingĩra cukuru cia sekondarĩ, mũmbunge wa Teso ya Mũhuro Geoffrey Omuse arauga nĩ ikinya rĩrabatara ũnyitanĩri mũnene kuma kũrĩ anyiti itemi a makanitha-inĩ, aciari, thirikari na andũ a wendi mwega. What will be my request ni kwamba other arms of government na other authorities ambao wako na either bursaries ama other avenues ya kupeana scholarships waweze pia kusaidia so that we don't have anybody left behind. Tunataka kila mtu akuwe kwa darasa. Mũmbunge ũyũ erĩire arutwo a anake na airĩtu arĩa othe maratongoririe thĩinĩ wa wondi ithathatũ iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa maumĩrĩra ma KCPE nĩ mekũhũrwo njeki makĩingĩra cukuru cia sekondarĩ na mekũheo kĩgĩna gĩkĩ kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Oho agĩtuga arutwo na ceki cia basarĩ mbere ya cukuru icokererie. Watapata full scholarship from NGCDF Teso South. On top of that, again, we are giving 10,000 flat rate to the best people in every primary school, the 78 public primary schools in Teso South. Hii zote ni efforts ya kuboost mambo ya masomo katika eneo bunge la Teso South. Kwa ihinda rĩrĩ, arutwo arĩa maramũkĩrire maumĩrĩra ma KCPE ciumia 2 hĩtũku metereire marũa ma kuonania cukuru iria mekũheo kanya wamũrani-inĩ ũrĩa ũratanywo kũhanĩka mweri ũkĩte. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.